Asa. Modo ade no go surprise in any way. Yes. I'm telling you. There was a certain case where the man of the house found an OB. Yeah. Can you imagine you going home and finding a police abstract in my house? Yeah, it is there in the bedroom. Yes. Yeah. Now who had reported and for what? The wife had reported who and for what? Yeah, the wife has not reported you as the man of the house, but a friend of yours. Yes. Yeah. Yes. Ati ni ukamiona ukenda kumiona asa nikururia ni atumia mathia gucenjania bathi ikagwa na ndone haraka-ini ciake. Yes. Na ukarigwa ati karatathi gaka niki kareka bedroom ugakoya ukona ni OB no muthenya mweri 29 ni ukona OB by the ni mweri 26 ni yes ni 3 days ago 3 days ago. Yes ukenda gukinyira nikini yake ndio koragwo kiandikitwo tu ginya na muhuri wa police station. Exactly. Now the guy is a well-known person. Yes. Ni mundu unajulikana. Ni mundu kahahia ni ena tu connection to wake. Akaririkana ni ali muthigari in that police station. Yes, murata wake. Akamuria we akamwendera gucecenia akamuria no ngarwe we hetinie. Hekindo goda udorere. Adora obi na basiga nona. Yes. Na huyu anaenda anaangalia. Kona yandikitwo ni Nancy Wanjiku. Ucio ni your wife. Yes. Versus mundu nginake uretwo Timothy Kameri. Another a friend of yours. Yes. And a friend of yours. A very close friend. Yes. Wathomera ngira marorania. Ukaigua mutumia aku ni akombere your friend ngirigana ria 50 na your friend ni aregete nacio. Daughters of Jezebel. Atanuka. Kamenuka sana. Ola kama kanyada. Eni. Akaria mukombere gana ria 50. Eni. Na ndamo ne komo tunyara mutunyari we gathie borithi ka. Na we guti andu ko involvete. Ndari andu ko involvire. Ona obio o amionire by mistake. We ni Satan ni urarutire wira wake to Satan ni akwendete. Tonai wake. Shetani ndiye amefanya kazi yake. Shetani anakupenda. Yathoire thayo waku muno. Shetani anakupenda. Agora tiwega gukoro wi nduma-ini ya muthako uyu no nginya ukorwo wi there in the law. Yes. No nginya ukorwo in the ring ukirorera this spectator riu asa we kwathaini riu we kwathaini okorwo muthako ni wa kuruta njora niguo nayo ukorwo wi hau. Okorwo ni raitagwo Russian roulette ona wi hau na mucinga waku atiri undu ungi. The devil wants to be there at the center of the matter. Yes, that's how the devil has always been good. Yes, to you. Yes. Ani ra obi. Agitoka koigua rogano. Ni tore thinyina mburu igigwa thinyina mburu ne ukombere ciringi 250 na gwatuikate tukinyanĩtie handũ ha gũthitanga na nginya niĩ ndirĩ ndakwĩra na we ndũrĩ wanjĩra nake ndarĩ anjĩra ona ndiamenyire mugikombanira na mwende cia ndui na mwaikarite atia mugikombanira na mwari ha tondu ngirigana ria 50 kindu gia gwikomba ati ndajikiria cia mutumia na muthuri rege no muko mwirumu hiti gure ke tuti kibere cia ku ati jikiria icio ti cia jikiria ti jikiria thimo-ini icio ni agathia akaruta akanengerwo haria kireithia agaikia bagi mugacemania rumu mugacemania Serodom accommodation available hot water ample parking fresh nyama choma better breakfast. Weke ngũteithie ngwĩre rĩ maũndũ mangĩ makorwo me maritũ mũthuri ĩkĩgwa ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩrutanĩrie ũkĩgoca Ngai mangĩ maũndũ rĩ gũithagia ona gwethambia gũithia mũthuri gũithia nĩ ũrĩ ngira rĩ muorore wone anga ndukoretwo ugika maundu mega we mwenyewe wambie kwĩuria tau nĩguo ciaraiga atĩrĩ akamuria atĩrĩrĩ Kai mana na ndũrĩ kĩndũ wagaga mana no ũnjĩke ũguo ũgwe kwaguo tu
ona wakorwo wi mwega atia atiriri Jesu ahonagia andu na akaihingura angi maitho na nĩ mamwambire ithu wa maitho igathie na maguru na nĩ mamwambire who are you asina sinning light left and center atiriri mbere ni wewe yes we gikeno giaku we tondu ndamenya mundu agiuka indio alive aroka hana atia weta njira atiriri mundu ndana ko involve yes akorwo rume ni marakaragio ni girlfriend ciao ciikite maundu na ni girlfriend yeka kaundu na wina mutumia na niguo ukarakara pio nginya mundu akona ukimbia rera guku uguo matu-ini muvuke moshi to moshi kwa masikio bwana girlfriend yakũrakaritie that's your girlfriend na rĩu ũyũ nĩ mũtumia waku ũĩkaine na gũtirĩ mũndũ ta ũyũ nĩ mũtumia wa ng'ania thĩ ng'ima na nginya ũyũ ũkombeirwo nake nĩ your best friend nĩ gathirwa no gwĩkagĩra mathabu makĩrĩa makĩyara no gwĩkagĩra na along the way nĩ ekoretwo transaction na handũ okoretwo nete tũbia na mũkoragwo nake nĩ akũgũragĩra na ũkagũra no ndangĩkũnyurĩria akwĩre atĩrĩrĩ mũkaguo nĩamũingĩririe box andũ naingĩria mũkaguo box kĩmũgonya 150 na kĩnengera kawanu vinje na ndiramũrĩha ona warũme magĩkorwo me hatari yani ũcio nĩ mũndũ ndaragwĩtigĩra we yes na ndaretigĩra andũ anyu na bamĩrĩ yanyu yothe ona ndaragũtambũra by the way tondũ nĩabataire gwĩkinya handũ akwĩra atĩrĩrĩ rĩu he handũ hahĩngĩcanie tondũ twaririe na ng'ania atĩrĩrĩ no ũrakwĩra ũguo mũtumia atĩrĩrĩ tareke ngũria atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa mabiũ tau niĩ no njũke gũkomba mbeca nyina wa Ngarĩ na atĩ nekorwo nĩ thiri aja tiga ũguo ona ingĩmũkomba ngerete kũ ũkĩmũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩra ngombera atĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩra ngombera angĩkorwo ndimwĩra ũkinyĩrie ngeithi-rĩ akorwo ndimwĩra ũkinyĩrie ngeithi nĩgũkombana kũrĩ andũ matwaragia kwa njĩra kũrairwo nũ ngahũrĩra nyina mbũrũ ngamwĩra atĩ he handũ hatĩte na ndũgagĩkinyĩrie ithe wa mbũrũ ndeto ici ndũgakĩmwĩre tondũ na ti mũndũ wanyu ndona tondũ ũrĩa mũrata-rĩ ndũĩ no akorwo nĩ mũndũ wanyu yes atĩ mũtumia waku nĩ my cousin exactly kana nĩ wa ngano waku exactly yes no rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ wa gatũndũ wanyita yes Karisi wa vista no wako tuwaga tondu ĩyo Karisi wa vista no wana gũkwa Nyahururu ĩnakũ yes onaga no arũndiani ta imagine agacoka akahũrĩra nyina mbũrũ akwĩra atĩ akamwĩra amũkombere 150 na wenda na koinu na wewe ona no ũtũmĩte ũmenyithanĩtie na mũtumia waku nake na ũgĩ wake rĩ akamwĩra ũgũciendera ha magĩcemania macereketi magĩcemania makũrĩa masalgas arĩatha gũtigakeneke akĩmũnengera atĩrĩrĩ ndoĩ kwĩ andũ by the way mamemagia maũndũ mamwe matarĩ mega maũndũ dangerous yes dangerous ũndũ ũngĩtũma mũndũ akũruta muoyo ũguo ĩni ũkira ũkoraga atĩ wakaba nĩ mũthitangĩri nyina wa Ngarĩ ũkomeire mbia ndania mũcokera na niĩ ndirĩ ndamenya aca na nĩwe aigakinya gũthiĩ borithi nĩ kuga nĩ makũrũtanĩte mũno ĩni mũndũ aigakinya gũthiĩ borithi kuga atĩ njeterio mbia ciakwa kwĩnania ona no korwo nginya nĩ atũmĩte andũ ciĩtio yes na andũ makamenya nginya arataitwo ngurubu yakwa makamenya atĩ mũtumia wakwa nĩ mũgonye na matirenda na merĩtwo matikareke menye we atakegwo kũmenya no supposed to know akwari mũndũ angĩaga kũrĩo nĩ mũrũthi tondũ wĩ mũndũ mwega atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro waku we mwene ndakwĩria ciana ciaku ciũka ikũnjĩte ngundi marorage wahota kuona kĩndũ hau ona makũnjũrire rĩu wĩgaĩre ona kĩao ũrĩa marorage ũrĩa nginya kĩao ũkarora ngundi icio tondũ makũnjũrire rĩ roraga hĩ ahota kuona kĩndũ by the way watia ũtinda ũkĩrutanĩria mũno ndakwĩra kaba Kanyatha andũ ake magerete ruo-inĩ kaba Kanyatha atĩ ũgakora Kanyatha no ũkarigagwo nĩ kaũ we ndwĩkagĩra no kona thigara ona ũtakĩgwo ũtinda ũkĩũria ciũria no kũmũrĩa ona mwaigĩra mũthiage na mbere sawa tũkĩonane wakũra rĩu haha rĩ obi rĩu haha nĩ obi ya mũndũ mũthitange
na ndurendwo umenye Asa. ugacoka ugatuĩria ũhoro ũcio by the way ukaigua mbeca icio ciĩna kĩndũ mĩeri 8 Yes. kana mĩeri 9 ukarigwo atĩrĩrĩ magĩtanagĩria kũ Yes. gĩtondũ nĩ magĩtanagia Nĩ metanagia na magakinya gũtuga gũtwara nĩ matwara na borithi. Na kũneana maneanĩire kũ? Maneanĩire kũ? Ona conversation ĩno nĩgetha we wamba ũikio njari. Nĩkĩ mara nĩgetha gũtuĩke atĩ na ndũkakĩreke ithe wa Njikũ akĩmenye. Hau nĩho by the way mũndũ akiraga ũguo ũkaigua eta ciana ciake agaciara raini. Kwambia kũmarora rĩu wega biũ. Arakahe kahana mũkombero. Arakahe kahana mũkombero. Gakinya hau ona mũtumia ona hana atĩa rĩ. Nĩ ũkũria ciũria nyingĩ. You are supposed to overthink. Autorekere ko overthink. Ũgũthiĩ tatu ũmarithie raini. Aya. Agoi. Tokai. Ebuku Jenny. Na uite huyo Teresia. Na your brother. Waite nyinyi watakujeni hapa. Msimame hapo. Meja. Urametaja ũtheri-inĩ mwega. Ambia kũrora. Rĩu wega. Maikĩtie ritho. Hebu toa mikono kwa mfuko. No kona Saitani akoragwo mũru othe mahana nyina. Tire na kuru. Ora tika kwana. Tire na kuru. Kamera edendi sasa. Nĩ mũcanganyiko ũtaramenyeka rwa mũthemba gani. Ũthiĩ othe nĩ wa nyina. Wage kũhorera atĩa? Ũguo. Nĩ ũkũhorera. Na reke ngwĩre nĩkĩo ũraigua atĩ ũiguage atĩ ndũkaharakire atĩ ũiguage atĩ arahorerete hau ũguo. Akĩrorera TV arathiĩ. Aretirie maĩ akĩreherwo maĩ no mũmũreheria thiĩ gũtaha gĩceherwo rĩ. Atigũkora. Aca. Na ũguo arakuire. Oina arenda andũ maramũrutĩra wĩra ndaramenda nakũu. Aramenda gũkũ. Ũngĩtuĩra tuĩria rĩ. Watuĩra tuĩria. Nĩ maũndũ marĩa mararĩ andũ na mũndũ agakira namo. Tondũ nao tarĩu ona ingĩũka gũkwĩra atĩa. Tĩnjũke ngwĩre atĩ wakaba. Ona nĩ mũtware borithi. Nĩ nyina wa mbũrũ. Ete mbia amune atĩ maretania. Atĩ ena mbia maretania. Ona ingĩkwĩra akoria atĩrĩrĩ we kana ciaku kana ciake. Na rĩu ona yo wife kwamba approach atĩa? Ũmũrie atĩ nĩkĩ mũrora nyina wa kaba. Ndũĩ rĩu ũkĩrĩ na OB. We wĩ nayo. Rĩu ti ũgĩũke ũkĩmĩigĩre metha igũrũ. No ũhote. Nginya nĩ kũinaina moko. Aca. Ona ũko gũkĩigua he mũndũ ũngĩ waingĩra thĩinĩ waku. Atĩ nyina mbũi ngwenda ũndarĩrie ũhoro wa karatathi gaka. Na ndũkambatĩrie gũkana kana kĩ tahe karũgano kega kahoreru ũrĩa gathiĩte karatathi kau gagekora ge gũkũ. Kanyatha nĩ ũkũria nĩ kaũ no rĩu OB rĩ. Tondũ nĩ ũkĩrirwo nginya kũrĩa nĩ yake. Already wĩna inivo. Inivo wĩnayo yothe. Andũ nĩ mekaga arĩa angĩ ũru. Thiĩ ũgakora. Naho nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ maũndũ maya ma thĩ rĩ nĩ marenda wambe wĩyende we mwene. Ũjipende we mwenyewe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩyende. Tondũ rĩ iko kaheana kĩrĩa ũtarĩ. Na githĩ tiguo? Weana kĩrĩa wĩnakĩo. True. Yes. Wendo ũkahota kũhe andũ wendo. Tondũ nĩ ũrangira ũkamenya atĩ kwĩna andũ mangĩkũ bypass na makuhĩrĩrie mũtumia waku gũgũkĩra. Na marĩ o thĩ ĩno. Na me thĩ ĩno. Yes. Exactly. You know the other way around niko easy at least. Tondũ tarĩu no ũgĩkire ũguo. O maũndũ-inĩ maya waikiro no kuhaguka tigũkombanĩra mũno tigũkombanĩra. Mena generous. Nĩ kũhe. We nĩ wamũhe. Mena generous. Nĩ wamũheire. No ta imagine wone atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũrata waku wĩtagwo Saimo. Akũ bypass. Yes. Athiĩ direct to your wife. Yes. Amũkomba. Na ndangĩreka na hingo no nginya amwĩre atĩrĩ na ndũgakĩreke makinyanĩtie amenye. No menye atĩrĩrĩ ũũ ũrakomba rĩ ti mũtumia ũngĩ. Aca. Nĩ mũrata mwenzako. Mũndũrũme. Nĩ ũkũragia kĩa maitũ mũthĩ ka wĩna ndawa. Ũrakenya ndũkawe heo ũmwe we. Kamwe niĩ nĩ kawa mandĩ nako. We toka. Mrera resort kanuthu na ndimũ 4 na maĩ. Ũragũthondeka. Na nĩ na mbia 150 rĩa Saimo waguo. Cia wife. Ena cio.
Mundu ni arathire oro ugu kariga gwatiriri ati ararwarire gambura aratwariguthukio thibitari kinya thibitari akuire kai gwita kario kiakiuga ati Nairobi ino ri riu araigire ni arikuaga kahiu akarwita goreke turimbu we maundu mangi ni thia no thia maundu tungikora bone atiriri thia closer to hell. Yes, ukarigwo riu kumagia hau ri ubataire ku behave ati ona nginya hari mundu ucio. Okay, fine. Othie ni je borithi nawe ukamuthitange ndugithi ugimuthitanga atia ndone kurigwo riu ugwika atia ri kumagia hau nigetha umwiti mutumia weteria mutumia akumbia we ndugathi ukerora TV wetereire gukua waikara hau kwirorera news wetereire ukue Ariagagara we ni ndamutire ngio na ndakwira we ri riu ni murata waku ndukota kumundo kumwetia ri ni ukunegena ri magikombanira ri yes nigetha because korata kariki urata ni openness yes ngitiguo urata ni kuhingukanira ngoro urata ni atiriri ng'ania kuhana atia ni uria ndari na njikaire ri ndirenda unjethere ono konigana ria 50 wanyita riu kuma ho ni ho ngwiraga nditari na ndihana wanyita no gacoka ririkana atiri yo wife no akorwo wanyita kama like ni gukuriria kwing'ania aiko we murata wako exactly uko ni murata waku murata mugima ni ukumutiria kwing'ania ukamenya atiriri ona mutumia wako ekunegera kuratereke ngunegene tha we ni mugetania yes riu uyu mena yo wife there in Kahuti marera na ndugakire ki amenye ndukamwira icio ndugake guka akimwira na igana ria 50 kumagia hau maundu no maritohe muno maingi na macenjie maingi muno macenjie maundu maremaga kwi maundu marego maundu magituma batuma mundu akaigwita mugai wa njoroge-ini ati akaiga atiri mundu ni imba muthaiga agathia agacemania na mundu mwega Dandora mukariga kwa imbira muthaiga agithie Dandora na aikaraga Dandora ikaraga gacingo na mukaiga ati na mama nguru nguru muno iyo igwo muraiga atigire muhiki wake muthaiga ngoro yake ikenete taki abawe ende muthuri iyo no ukihurithanagia gwo rehurithania ri na maundu mangituma wage muona nimo magukuhiriirie muno gukira kuona maria maundu maria mangituma wone muoyo ri ni makuraihiriirie gukira maria mangituma wage maria mangituma wage ni magukuhiriirie muno ucio tata ucio no utume wage muoyo na ruo muno ni ukuaga tondu riu ri agikore andu aria mahiukagirwo na ruo ri ni ukumena indo cia thakame abite mutumia DJJ Auto 54 Getundas a finest Sante sana atutinde ko ginya twigwa rembo ritago managi ni magathera manage make Jesu agitwika ne kumagira no mudo aikara akirora of course todo nakulire Biblia na yugeta wakati like a thief you see now to be prepared. A thief will never call you. Told you a thief will never call you. Tell you. Si ni angeli. Ila wakimida. Leo utajua malege ni boga. Kutoka mahali niko tunakuja kwako. Ni musida. Tiri. Mwaje mwaga na unuko ajiria tiriri. Maundu magera mako mefani kurete wega toko urite wega piuri uria mbure thanda na gatige no riu thiko iciuraga na itheru gwake niguo kwa iro na nyumba yake yari ya mabati wanyita nyumba ici akao cia mabati ithi mena ngona mena igako yothe ni ya mabati iguru ni mabati ni thiminde wanyita waicoka akimigaya ukamiga haria njoka kinga kindu gitagwo kariko wagicoka riu haha guku thiini nyumba ri kwina sitting no gacoka ukagaya kindu gitagwo room ingi igiri tondu riu gukire na master bedroom ni kaero telling you kuna master bedroom kwa hiyo nyumba ni ukare iseta na mahiga meri no gondi ukabatithia na mahiga meri ugacoka ugekira ndirica iria cia nguraini nguraini turia tuhuthu wena tutije taicio ajeriria tiriri alikuwa na uzoefu wa kulala bila nguo leo ajeriria tiriri
Urea mwekirire guoya piuri. Nogomakia piuri na watumire ara hukeri. Kwani na muici wari nyumba. Wanyita. Yes. Na muici wari nja. Na githe dirisa ndigikoragwo hagitha kuini. Koguo muici wa wi nyumba ri. Ndaraurerwo ono uja ndareka atia. Ndaraurerwo. No meku. Me bedroom. Maigerire na maigera bedroom. Yes. Oyo we jari. No wagucirie murengeti. Wanyita. Eho. Akigucia murengeti muthuri akigwa atiriri murengeti ni guthii urathia ngiciria ni mukai akigwa murengeti no ekatia. Ni guthii urathia. No wathii uthe hindi obure gambete papa. Yurete kura. Yes. Wanyita. Agiciria mundu urathia ukura murengeti wathie kura niguo kiria ri. Kumbe kwena mundu nyumba na ndari. Already ni ngirire. Aigeria tana mama megete dirisa igiri. Marutanĩtie dirisa igiri. Uri akaingĩra na akathi akahingũrĩra rĩu ũrĩa dirisa ĩrĩa yakĩrĩa ya bedroom akamuhingũrĩra na rĩu ũyũ rĩ akigwa ndaraigua mũrĩngĩti-rĩ na gũkirĩte kiri na nĩ araigua mũka-rĩ onake mũka nake nĩ mũhumbũrie-rĩ na githĩ ti akĩrigwo mũrĩngĩti wathiĩ kũ na matirĩ thitima agĩciria ahambate ethe toci ahambatire guoko kwa mũici agetwo man's best friend. Abathio guoko mũici nĩguo ahambatire akĩmũnyitha mũici nake akĩmũhũra rĩu toci nĩ mũici ũramũmenya no we ndaramũmenya tondũ amwĩtire ithe wa Wanjikũ Wanjikũ ndũkarie mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩkũigua mbura ĩrĩa ĩ nja ngeciria twĩyũe no wenda mũi aca na rĩu toci ĩrĩa makoragwo nayo makũmũrĩka ũguo maitho mambaa makora agakwĩre irĩcia njĩraga atĩrĩrĩ okorwo in life yes nĩ arĩ ainainire hĩndĩ ĩyo ainainire hĩndĩ ĩyo rĩu mũthiũrũrũkĩra wa toci-rĩ nĩguo onire mũndũ na wĩna mũrĩngĩtie nja no yarĩ njaga Nimi agora na gweni. Amatiko ya chaziki ya wekera nguo. Ewe. Baadhi roka ni akuwe. Na izime wana muingi muno. Maire TV na mbura. Kiuraga. Ona ni yake kinyire. Kweli atokira withie komithio na mburu dry. Ekurero. Ekurero. Na menya wana mame kuire. Magithie nayo. Yes. Muici ndakwiraga ati ni aroka. Aza. Muici ni raithi muno by the mutokane nake. Egwa kuru nyumba thiini. Yes. Atonyete. Yaingerire tene. Kwe yake maigiraga na master key. Wanyita. Yes. Kwe yake maigiraga na master key. Mutumia aici me wana muingi muno. Eka kitwenda akora gazima mani. Yana ikaraga kuo. Kaigirite mutumia ri. To atumia meguoya. Nazarari. Yes. Mutumia arathigwo ni muthuri wake. Nake ni mutumia mugi. Akamenya atiriri. Na to nerenda kuigirira ri. Ahinge ki? Murango. Na murango ni raguikia guoko na kiria. Na guku na thiini. Ukahingura kuburi enako. Na thiini. Wacoka gambia gicuki nyigi kahinguko gegata. Kahinguka. Riu nake ehingire ru nyumba thiini. Mutumia. Ona aigirire giti-ini. Yes. Aigirire giti-ini. Onire aigaga ati onire guoko guoka kwaingira ukihingura kuburi na ni onire ati guoko guti kwa murume no riu handu hau eburi handu hau ebu anyithirwo ni guoya nginya gikira ati agetera kwatika kudua ine kuhuri muici akihingura murango riu vanjunĩtĩrĩrĩ muici rĩrĩa matũngenirie maitho guo rĩ muici no kũnyongo wanyongoire ahũrie 360 nĩra imagine mutumia ũcio atwĩraga atĩrĩrĩ thutha wa ndagĩka ta ithathatũ rĩ nĩguo augaga mbu kuma nja kwĩra andũ rĩu no nginya angĩambia agĩcenjie nguo kwĩra andũ gwake kuma na muici na muici ũcio nĩtwendaga kũmũraga tondũ necokire gũka ningĩ obroti itũ akĩenda kũiya akiugirwo mburi utene akioneka tondu riu athire kuhingura nyumba nake mwene nyumba ri aiko nake ni guka okite no anyita akimukorerera uyu akiuga mbu to mutwarire ihenya nginya kuria wa mari aikaraga na kuria nduma-ini ni kuria nduma-ini niguo twendaga kumuragira yes muici
Moizi ndakwiraga aza lego nathika neizi ya megwo ruri aya barabara aya miciiri aya miciiri akuya nyumba utukuri aya wiwa amiciiri akuya nyumba utuku ale he crop irokite irari njuru muno another crop iraingiraga iyo nayo ndiramenya ka ni kika thina urakoragwo wiki moka matonyari ne makiheana rugano ri ukaigwa maiga atiriri kusema ukweli hao watu ni kama waliingia nyumba saa 4:30 ndio waliingia sababu nilikuwa tu nimezima stima nikajiekelea tu kidogo tu mimi saa 4:30 ndio nilisikia msichana wa kazi akikuja kuoga kwangu akaniambia kuna watu ambao wananiita hata sijapata nafasi ndio nilisikia wamefuatana na yeye na wamemwekelea kisu lakini ile kitu ya maajabu ni ile jaa ilikuwa na hawa watu imagine walikula na tena wakapika wametoka hapa saa 11 imebakisha dakika 3 hata ilifika mahali tukaanza kuongea na wao sasa tukakuwa ni kama marafiki tukaanza kupiga story ndio kwanza wakaiweka atiriri lakini kila electronic wamebeba hapa hata gari wameenda naye ndio walisonga naye wakabeba vitu zangu wamebeba mpaka mattress ya watoto na ile trolley ya nini ile ya watoto ya kubeba watoto hiyo hata hiyo wamebeba na pesa ambayo nilikuwa nayo simu zetu zote wamebeba hata wamebeba simu nyingine ambayo ilikuwa toy lakini ni kama hawakujua ni toy bale Amerika godi kwa mutata kwa malu gire kinya nyama ya fridge wakati kona hata toma ko ikareti bedroom Ameriko na mara choka kuria majo kuria te kama tai mana vinega kola vini nyopeno grobu yo etara umanyo mara yenya asio matira imanyo mara igoro matiga no kaigwa moka matina hati mondo ko acha mo okira meka ne ko ne guo ne makua iratu kindu gothe kingikuika na ngari ne makua mali nakio wase okaigwa maiga atiri okaigwa murumu na nyumba iga lakini mimi tu nimewasia Mungu kwa sababu wezi jua sasa hata vitu zingine tu ni za kushtua sati yangu mzee sasa ni zile mzee wanabeba za kufanyia nini walipata kama nimehang sugura pale ambaye tu tulikuwa tumechija hiyo siku tulikuwa tunangoja tumukule hii siku nyingine alibeba wakabeba mpaka hiyo sugura karaoke na nikathie pesa riu to kuingira makara kama vati makara bedroom tonya ukora ako wera bore bia we ikara na thimo re ikara rio thire na thina nae uguje cio thairie ni bengi na maba ukuhura he ithatu se ukugoyoya no rawe na tarimbo akaba utiringa mbaru au diriga baru ela ororo ugakiororoa wakigucia ile ciuma bengi ukimaikagiria mama nake akagucia kiria nakio makiuragia kana kwina andu angi meku yoko kwina andu angi kana kwina thimu makorurai makaberuci magakuai kwa gimaguite nginya yero viva amuthuri murata akwa kadira ida wa yero viva ela nela bodo ugethieja maguire nginyeo sogire kumia kimera maguire maigua nginya yero viva yako na ari ya miaka 10 amegeta maroka magakua electronics magathie magua nginya documents ukarigwo magua documents yake taro ukigua taito cia mundu cia migundo ngekete nacio uri gutire na ni gundu ngithie cenjete tondu wina taito ya mundu ndungithie cenje ndui wakua kuma hau ndagike oneka ugicikua cie taito cia kwa muthi ndui the following day ndathi gwikira kaviti migundo yakwa na report na uragithie nginya na OB kwa registra migundo ngekirwo kaviti taito icio uganigetha wambirie process yako wewe ngijeru no ni akua ni athie nacio acoka akua nginya maratathi maku ma thukuru ma certificate na diploma na madigiri awathie nacio
wanazinyitete huo. Kwa hivyo hata umesoma hivyo. Na umesoma uko na degree. Hii kama lazima tubebe hii. Ipale lifaroli inaweza pata kazi. Ara uthi kumenya uria mekweheria ritwa riu ria kumendie na ritwa riki. Mekwendia. Ugakira muici wa nyumba ri tondu wa nyumba ndakwiraga ri ona abara ndui matikuragira riboti no wa nyumba ndangĩkwĩra no wa nyumba nĩekĩraga mũndũ guoya no nginya ambe akwenderie guoya nigetha magika operation yao magika meke wi mundu wina guoya muingi muno no gathuri ka banana njiguaga kahurite mĩici 3 yothe kio nyumba gwake Moria magä ucio nä moru era ko mathire magithie magikorwo uria marathi gukorena ni license gun holder yes matioi andu amenya waigua mugago kuku tondu araigua muire tu awira yuka kuringaringa murango karigwo akimenya oro rimwe ona kana ni riu recently kana miaka iri meregite guthie na function kwa mundu andu magithie kuma makingirania uria andu meranaga ni thaa 5 riu ndwikare ni kuinuka gwotene yaka ni thaa 5 riu mundu andu mambiririe kuma andu makiuma uguo matonyaririe na andu kama kemenyaga na mokite na kiria na mokite na wao maiguire ngita tathate ya rira iguru tathate kana ni kono ekono tagithie ndio ikara uguo geciria guthie kuiyoro uguo na cia nyumba ri anyumba na guku ukoraga muici by the way na nginya no umake ndwitene kuranga guku gakwa atiriri nyumba ira uikaraga ri ugakora ona mburi ni cikaraga ku mburi cikaraga ku mburi cikiranagia na inyu nyumba he kiria he kiugo gicego kia mburi ki thiini wa nyumba kogona ni muciguaga wanyita gokaura inyu mukeigirira mburi okaira mugera mukona ikinya rigana ria kaini mukagaya kurumanirira nario mugona muthina me kuria ria thii na mburi ne ngue mburi ta icio ithatu gutire na ithire na irutirwo nyumba na hindio ni kwenja kwaja nyumba icio cia ndoro ndui nyumba ya ndoro mundu okaga na mai na kiria na kirai wa uguo ndui ngeiguo ukiruta ndegi mere thui ogana mai doro kana mai boriga kuo bori na no ise cia korwo ire njega muno bori icio tondu nicio cia mabu kumura nyumba kwina thuraku bori ni ciaragia bori cia kwaingira nyumba ni ciingira thuraku ona kwina ndeja bori ni ciaragia ukaga ciambiria kwania wewe ni ciambiria kwania no ndu wito kabura nako gakiurite wega ari kokikeigwa na nyumba ni ya mabati na mundu cio ni kindu kiri okire kuiya we no bori okire kuiya bori agoka na kindu gitagwo tarimbo akarukia mbito icio na ndoro akaruta agacoka magathie na mburi ta 3 kana mburi ta 4 na ni raithi muno mirie umirie hau kiria broti ni raithi tia akoraihu acha yale andu agari raithi ogue kiro yayo no haruruke view by the way and nimathiete riu naguo ici ndwe ni ugithiete utwikite advanced high tech riu ati mundu na ngendaenda kuruta riu wira ucio munene onacio akuia riu micio na thiku ici matigaga guthie na ngari tondu mamenyaga ngari nacio ni ciatwikire cia gutrakika na rua masitigaga by the way agako hihi mena yao magukite nayo ni na indo ciaku electronic magagua na cuka waku oriri kama ziekele duveini TV microwave laptop ziekele duveini gacoke gakunjwo wega kaigirirwo ciande acio angi nao ni atuthimu mihuko na ndui na go transfer mbeca magacomoka magathie kindu ta mita 200 magaingira matakayaini ongikimona ringi ndungimona ringi no mundu agukorete gwaku urire mundu ucio ni ageretie we yageretie ona nyumba ile ira ngothi kuizire mundu agukorete uririri endo akoro kwa jawarota azo kaigo kiringaringo na kora tata mwina ruto wera ka proposal ko munangagiriria
Okwira andu ambica mahure mbica umugeithĩtie harĩa nja mũrango-inĩ harĩa andũ mahũragĩrwo mbica wĩ hau harĩa kĩrĩa State House nja ũkĩmũrengera guoko ĩndĩ onayo kwĩ mũndũ wĩ nyũmba gũkũ na toci eo rĩrĩ ti kũndũ kũngĩ aca eo rĩrĩ tonyete nginya bedroom yes either ingĩrĩire ndirica kana ingĩrĩra kũrĩa kũngĩ tondũ mathikagĩrĩra kĩrĩa most maikagĩrĩra ndirica ya riko maikagĩrĩra ndirica ya riko no maconyagĩra no ũcio wa gũikĩra ndirica ya riko nĩ hinya mũno agĩũka gwaku rĩrĩ acio mendaga makaingĩra nĩgetha magathiĩ sitting makaruta rĩu TV na makauma ona ndũmenyaga ũka rũcinĩ ũkaikũrũka rũcinĩ aya kaĩ mũtigĩra mũrango wĩ mũhingũre Nado umaga tene. Kũndũ kũngĩ ndĩronete ndirĩ broti rĩkũ ndĩronete maũrĩte makinya mena ndoro kũu igũrũ makinya mena ndoro atika meithikiri ya ciana kũu nja tũmĩkoraga magoka magakua na ira ndũ cikoraga ndũtigĩrwo ndagire mũthuri agire zakite mwe njega biũ kwamba kũmĩkizo nona ngatha ici andũ makaga mũndũ azikia gwako kamĩtiganja nĩ njũru mũno wewe nĩ njũru mũno iyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mũno and 50% arĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩingagĩra mĩciĩ nũria nayo makamahũthĩra nĩ ũndũ wa kwambata rũgiri mambata rũgiri nao makagwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ anake ti atĩ nĩ anake akũrũ asa nĩ anake matekwenda kũruta wĩra mũnake akiraga akona we TV ĩyo ti kũgũra wagũrire ona waiyĩte kwĩ mũndũ ũngĩ na maingĩra makora mũnene mũcinga magathiĩ ũkaigua mwanake arahũrirwo mũcinga kwa mũndũ aciarĩke makaugaga atĩ mũndũ ũcio ti ndararĩ mũici Ngai nĩ atũteithie tũgitagĩra ona mwainĩ-inĩ ta mũrangĩri-rĩ arĩa angĩrĩ barutaga wĩra wa tũhũ nĩguo tondũ nĩ ũkona nĩ marahũrirwo na makohũ asante atagũcarambũgwa mwathani tũteithie Tane ta Elijah. Eni takumeti sibi. Yes. Eno hadi alumeto ni akara. Elijah. Eni. Eno kani Elisa kaniwe kani Elijah alumeto kani. Ni Elisa. Kani Elisa. Wewe mali tamasho ni maana hivi. Elijah na Elisa. Eno edeni kana edeni gake hauriro. Ene mutumia wa Ahabu gijagithie kwihitha. Tumia ati ende mambere itharu riri makoragwo nari. Yakũhaũra arume. Eni. Nyanduka ta cia Ngai ciaragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe ngũragia rĩu wewe ũũ njoka nĩ gũkũndoka wĩra ndingĩhota kwanĩra mũndũ nĩ ũrĩa angĩĩtwo athiĩte kwĩhitha nginya ngũrũnga nĩ ũkora wethĩtike atĩ kana kĩ ũkwataragĩrwo nyama ĩni nĩ mũtumia atũmĩte angĩkora ũrĩte nĩnjũ nĩ arĩ ngurunga-inĩ ekora ũrĩte Ngai akĩona tondũ gathuri karata gakwa nĩ kora-rĩ ndikona ningĩgakwĩre kwĩre nĩ ng'aragu handũ ha gũcokacokia mũtumia thĩ mũndũ ndagakwĩre ngurunga-inĩ athiĩ nĩ mambĩrĩria itherũ rĩrĩ makoragwo narĩo rĩa gũtica walikuwa anatisha mpaka wakati wa kitambo yes they used to be there yes mũtumia etagwo Jezebel yes the wife of Ahab na nĩwe oragithirie mũndũ etagwo Naboth na nĩwe amũragithirie kĩ na nĩ kaũndũ karĩa ndoraga ona thikũ ici by the way gakamakia Ahabu ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe agĩũkĩra rũcinĩ oe mĩtembe ya ngire yake oro ũguo rĩ akĩona mũgũnda wa mĩthabibũ nĩwanyita wagĩrĩte ta ũrĩa mũingĩũka na kũrĩa kwanyu na mĩgũnda ya macani kana ya kahũa yagĩrĩte kwagĩra na ndĩ mũthamaki rĩu Ahabu arĩ kĩ arĩ mũthamaki ona mũgũnda ũrĩa wagĩrĩte rĩ nĩwanyita agĩkira akĩona atĩrĩrĩ mũgũnda no nyende kũũtua wakwa no rĩu we endaga aũtue wa mboga wanyita ũkĩhanda kahũrũra na kĩenyenji kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa na hingo kũhandĩtwo mĩthabibũ atirĩte imagine kũhandĩtwo mĩthabibũ ĩciarũrũkĩte gũciarũrũka agĩkĩũrĩrĩria mũgũnda nĩ wawakĩrwo mũgũnda nĩ wa gathuri kau getagwo Nabothi ero nĩ wa gathuri kau getagwo Nabothi na githĩ ndagĩgethire akĩmwĩra rĩu mũthuri mũrata wakwa kĩrĩa ngugaga rĩ nĩ ũnjũĩ ngiuga nĩ ngũĩ mũthamaki very good mũgũnda ũrĩa ndona harĩa ndaigua nĩ wanyu nĩguo ũhoro ũcio nĩ wama nĩguo rĩu ngũgĩciragia atĩrĩrĩ no ũnengere mũgũnda ũyũ nyambe ndĩũhande mboga
Hau ni hakuritu hatondu nona mugunda ucio wina mithabibu. Amwiri akimwira mugunda uri igai. Ni igai. Yes. Na hana ri andu anyiri. Tutineanaga. Tutineanaga mugunda yako ya igai. Tutineanaga. Ranyita. Akiona tairwo muno. No yacokire muci. Agithia agithikira. Yes. Ni muthamaki Ahabu. Ni. Agithia agithikira. Athie thikira ri. Mutumia wake nake akimukora. Akimuria my love, my baby lollipop, my popo, my sweetheart darling. Kwa nini unakaa ni kama unasononeka? Unaguaya guaya. Kwa nini nilimba na wewe? Anyita. Ahabu lewa kimwira ni thiangite oroguo na maguru ri. Nyuma haria na ndona mugunda mwega muno uriganitio na witu Yes. Na ndero no Nabothu. Na ndaria na Nabothu mwireke atia anegere mugunda uriku ucio ndi uhande kiria ndire uhande mboga anyita. Yes. Na ndi arega mutumia wake kimwira no ria kwendete ono kura ucio ukira we wambe uri by the way ndi guthondekeire gacio ka wambe uri au ni kaundu simple ni kumenya uria gwika mutumia wake ri ni kaundu simple muno kaundu ni kumenya uria gwika atia gudiru nako kaundu kumenya gudiru nako anyita. Yes. Aya mutumia wake akihachi jama akiuragithia au Nabothu na makiyake mugunda anyita. Yes. Moya mugunda ri no amenya thakame ya Nabothu haria itekeire nake munabi wa Ngai okaigiria atiriri o hau itekeire ri yaona ni wega cionirwo niki ne magui wanyita ugo niguo gwathire ohoro cio raturuta atia ohoro cio raturuta atiriri twina migunda mingi muno guku na ni miega na habuti muguo twina migunda mingi muno ya mithabibu Abru na no ke on endo waku na no ke aitokire gwaku endo waku mnaenda kumunya mithabibu hande mboga imagine na mithabibu yo ne oreaga atiriri what is more valuable? Yes. Ni muthabibu kana mboga ni muthabibu imagine mundu aikwira atiriri na ni mongaga ukamurengera mugunda waku athiga kohira ihu agacoka agathi icio ni mboga Ourega mugunda gaku ka mithabibu akamunya mithabibu athiga athecera ihu hau uraikarite wetirite ugetiria maundu maingi na magerio maingi mandu aingi piu orongereirie wena nginya ukamenya ati nie kumagia riu ndehe miaka ingi 3 exactly nigetha ngatuika ati riu nda batara mwana ucio uingiragia andu nginya thiini wa family yaku waku mucie mugatuika ati aka family friend. Yes. Ono anyita wakorwo amurengera kamugunda gaku ka muthabibu akamunya mithabibu akahanda mboga wena nyina wa Ngai mukorano mukorano. Yes. Okaro kamu mondo kanitha-ini no gacoka kamuhaithia ngathi. Yes. Wanyita yakambiriria nginya ari muthuri wa kanitha evangelist ati akarugamagirira tha irio tari kuo agatuika pastor akagania kanitha waku ukamurengera mithabibu yaku nake akamunya na bulldozer ethagia wa maicita thitinga alaba mrathiri kwenda ya kanitha waku agathie na thiri kwenda your church. Yes. Akamunya mithabibu yaku akahanda kabici. Let me imagine na menya kabici ndere maciara meri uyu ni mundu by the way ona wa kwagira value. Yes. Akwagira bata few watonye mundu kabunine yaku wanyita. It is either your brother kana mundu wanyu kana murata waku wa mutonye na wa mwikira haria ambiriria kurais wanyita wamunengera mithabibu yaku. Imagine muico ada mboga we wavuto yes. Kana kabuni ya zinc down. Yes. Na kwena andu ingi muno moyo kuhanda ahadi ya mboga mboga na ana yenya muthuri meri eta tokora ko harvest na thibinaci deme have 3 months 3 months wahe pesa harvest ko siga none ukaigwa no umunyire wahandengi na muthabibu ne kimera exactly na kingi mone agigukora na riri ni wagirirwo. In fact let me tell
you one thing. You should die for what you value. Yes. Nanyita. Why go we sacrifice for that which you value? That is it. Yes. By the way, onorore ginyana keitu. Mare igeria thina mundu aroka mundu mwega muno by the way. Ona kagira rigi college. Nanyita. Ena my ideas macio ni mo mitha vivo. Mega muno makira ginya ngenda gutuika. Na gathoma makothi mega muno. Na ena kothi njega. Agacoka agetukania na tumundu by the way tukoragwo na mbegu no itagwo kiria mboga. Kena muhuko. Na meri na ndu. Kana yenya. Ugaria woneke yu azani ekire. Yes. Edi. Uriga woneke yu azani ekire. Inaragarurukire college. Exactly. Mundu rari mwega akora thukuru akoretwo ari mwathiki take. Ukamwethera andu ametagwo kansera. Yes. Kansera agwita. Agwira mathina mangi. Mamuruguo. Agwira ni athondeketwo gacwende maita matandatu. Mwana wa thiete college ya mundu mwega. Ukamuragia rutire kwa swenda. Na zamaniria na andu amboga. Eni. Yes. Makimunya metha vivo yake. Values. Yes. Iria ciarĩ thĩinĩ wake. Indo cia bata. Iria ciarĩ thĩinĩ wake. Yes. Icio ciothe by the makimuonoria. Agĩtuĩka mũndũ ahana brainwashed. Yes. Nginya tawonaga mwanake mwega mũndũ mwega ũkaiguaga atĩ nĩ acenjia nginya rĩtwa ngaretwo akauna atuĩka Alisababu. Yes. Andu wega. Mundu rari ona kanagirwo nginya ciari baigwa nerekire undu makamukanagira pio atiriri mwanake akaimana guku kwao agoka guku ugacoka igwa ni atuika jambazi mundu wokite na maundu ma bata thiini wa muturire wake ukaigwa rundirwo haria akira Ngong Road ni ho rundirwo ni thigari anake makarigagwo niki aciari makarigagwo niki giathie na mbere maigage ati hawezi haiwezi kuwa ni taru anakera mejete mieri 6 bengire aciari ao ono muthi matakiri metikia taru mathirikagia mugundo cio rwahandirwo mboga anake matumitwo moke mathome matuma Nairobi moke mathome college. Yes. Mugundo cio ni mwande mboga. Exactly. Wagwo wona kairetu gaku agitua mata ugo na mena karaira ngoro ana yu aka friend na uramenya tiwe ukamenya ni harokete mundu wina mbego ya meri iri na nduthu mboga ale pego ni itua rimwe mboga itua rimwe na kumunya gegwire thino handi ya mboga reke nguteithie ngwire handi ya mboga ni ingi muno ndungicompare ona ngithie kugura eke imwe ya mithabibu umicompare na eke imwe ya kabici ona gikorwo ni ebuani kana buete asa ndungicompare buete ni ikorobia ni tiga ni mboga ndungicompare mithabibu. Yes. Eno izuba 750 ili enyuagwo riu ni andu aya matari kanyambo yumaga mbeca cigana girina meri na rula taizi tiga ntaru kurari na rio igigutumana ngirinya ndarwa kagire mboga akirero FWC ndoroka na FWC na musibo mwe wa mithabibu ne ngiri na kamundu karoka ma wina mugunda mwega biu wa mithabibu uri mite no kamirimira wega wa my ideas na kiria we ungienda gutuika kana wina family yaku irugamite na igeseta wega biashara yaku irugamite na igeseta wega wina nginya maono ma biashara iyo ta imagine uka introduce mundu into that space into that space mundu ucio nake mabiu agoka agakura mithabibu ngai agakira business agakira mbega nyama ya meri 3 na meri 2 na nuthu mundu ucio gate value hau eni igoka na mundu mithabibu ri turikanire nikoka kugura next week ri joka kimia giki kindoka kugura ndukore turikanire ngagura milioni 10 ri ndukore ningi wina thibinaji ri nwe no ndiugurire 2 tondu hindi ona ni tiri ndiragura no ingone uraguraga nginya maciaro nginya kira giku ati kwina miti ona kwiragwo kwina miti mikuru ya kahua kana ya cai no riu haha ni makaga ni thino neke hauraga view ma view by the way view nginya ikamakia thino no ikurigithie tondu mundu imana kuria kwawe mundu mwega muno especially iritu aya yathoma
athomera ugundu gwitagwo Gatumbiro ni arikia form 4 yes ni ona kire mwe gatagati ga ici koragwo barabara ino ya Thika Road umetie taki na hotete kuruga mitego yothe na ikoigeirwo ni na akona ringi ona ni muhonoku yes wacho ukaigua nathiko igua ndokona mundu ahuritwo mbica yes agikira nyamu ici cia Thika Road cietagwo Ngandiriro arugite Ngandiriro uguo yes guku uguo social media mena iritu angi ugacuthi ukarigwo atiriri ora muiretu ora tu airimo Aragera ndaraca iguru aza mena aiki angi ndaragera riu kiria ndaraca iguru eni nathie na hau handu metitwo ni andu riu mena kiria private party andu mena mboga yes no maramwita kamugunda gake ri amethabibu na ndirakire o meingi ri ena tumengurwa Weza kumeana ndathomaga ena kana karakura ndake ndathomaga azomangi yes teme mwanake maikaraga nake ake mwanda mboga mundu turite eyumitie nyititie eni Oko na Nairobi no kwaja andu makona kiria makona mbegu makona mbegu ici Nairobi adone but I would rather you die. Yes. Orogame na kiria we nikio ne value. Ni tanabodhu. Yes. Nabodhu by the way stood by what he valued. Akiuga ndike kwenderia ndungi wa mugunda wako wa mithabibu. Ndungi wa mugunda wako wa mithabibu. Ohande mboga. No kone amwiraga kindu kingi kiiga iguru ri. Could maybe have reconsidered. Yes. No riu amenya nake tigo nake kaine kumira imirire tena ikimwira uria arenda. Ahandi mboga matikwiraga. Asa. Magura we negera mugunda ucio ni kumenya ura gwika naguo. Ona mithabibu kwa ndemere magira kwa bandu meitererie ne methumu wena kama mugunda ucio andi ole tirio mugunda mwina nyuki ani kodo gutari na matama metagwo kiria ma disco light kodo matama metagwo aja kwa matama metagwo womu kuria tawore rakana biyo ndure wetagwo womu ko yes mama ngene papo mandimu girini dimu yes ogyo by the way hana tare koirerera na aragweteria mugunda ngwa heno cio moirereru aragweteria iwa farm na warora mugunda waku kona mithabibu yaku akani mandegezia otora rugo koina rwimbo ukiuga rwimbo ruria rwore rwa Queen Jane na rumio the rwa Queen Jane gete arumene nyamu aine takaiga arumene nyamu ndoyo menyaga akimunyamiti ya mithabibu kumenya ne ani wona mboga ni ciambiriria cia gwata ni ukamenya ne animo agokoria muthabibu yaku ni uracokire guthitukira ndete nginya mboga ni ikambiria kugwata gwatire bado baigua uigaga atiri rona cigo ici ciambagia na endi cia irumi ukikaigua kiugo kiu igua kiugo kiu ila kiraima he mundu miakwira iyo ni kina yes wanyita ndukana video getherera muno asa ni mundu woke ucio rero oguo ri ni muhandi wa boga ucio ni muhandi qualified and certified kwajo ucio ena nyamura hitagwo QBE qualified by experience ena QBE ada kabizi eri mundu akoya atigana ewe ne ngoma okegwa guo ewe na QBE ana kamugunda gatemirwo mithabibu ana kana biashara biashara by the way mundu gogo kamuhingukira yakwira uria egugwitira kiria egugwitira thimiti ni tondu ira kahandi wea na you are ready by the way no ni aramenya tumithabibu twaku aratema akamenya ni mithabibu yaku aratema agakwira umuike munekera deposit ya mbia cigana na biashara gaku othe wagekira value ri kana kindu milioni 15 yes nditiguo no ni aramenya mukirikania nake mukirikania nake we ugukorwo harite ugathuka mutwe
ane okorehera yes ndo akorehagira na akorehagira DCI me hau thutha yes yateneka kiria kalehero turera ngima kalehero gaturera kagima ogete koluga tumuko twa moizo DCI hau mundu riu ucio ni mundu wa mboga okakorio thimiti ucio ararutire korania marithiti makure uragurire eni ukaigua ati thimiti urathia Southern Sudan ati ni kure rekata hema endo anake agwethe mahana white mahana ngire makivokora ugatwe ko cokio turera iguru erie kura DCI we nawe hau kwaja ugeterwa andu a mohoro atukate nderefore uratwaraga thimiti ucio na ni murage kwaja barithi makena muno maigite ate onoria rabangite maundu macio mothe twi nake yes twi nake mukirikania nao ri milioni nya kamunda gaku kametha bibo ri asante sana.